Na Dr. Moses Badilisha. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badilisha atongoririe MCA a mbunge ya kaunti ĩno gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa matwarire mateta mao megiĩ ũtonga ũrĩa umanaga na maĩ ma ndemu ya Sasumua ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Njabini no maĩ mayo mahũthĩkaga kaunti-inĩ ya Nairobi. Kũringana na atongoria aya, gĩcunjĩ kĩa 11% kĩa maĩ marĩa mahũthĩkaga kaunti-inĩ ya Nairobi makoragwo moimĩte ndemu-inĩ ya Sasumua, ũndũ ũrĩa nĩ wa kĩeha kuona mũingĩ wa matũũra marĩa marigicĩirie ndemu ĩno matikoragwo na maĩ ma kũigana ona thengia wa kwĩrutĩra kwao harĩ gũthaitĩra ndemu ĩno na njũĩ iria imĩheaga maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtitũ ũcio wa Aberdare wanyita mwaki, arĩa mathiaga kũhoria mwaki ũcio nĩ andũ arĩa matũũra, na maĩ macio hĩndĩ ĩrĩa maikũrũka Nairobi ona ma kũnyua matiraheo. Maĩ maroka Nairobi gũthambia ngari na maũndũ mangĩ matagĩrĩire, ũtigĩte mũndũ ũrarigitĩra maĩ macio atarĩ na maĩ ma kũnyua, ona ma ng'ombe, ona ma kũrĩma. Maĩ mamwe ma mau matanamba gũka Nairobi mambe maheo andũ a Nyandarua, na tũiguithanie tũgũikara thĩ kwa ihinda rĩa thikũ ta 14 iroka, nĩgetha tuonie andũ a Nairobi matwĩre in black and white ũrĩa marĩkagĩra Nyandarua. Nairobi Water is not a profit-making institution. The goal is not for them to make profits, but to serve and to provide water to the people of Nairobi and the other counties. Nĩ kumana na mateta maya rĩu thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrenda ngirimiti ĩrĩa yekĩranĩirwo hĩndĩ ya waki wa ndemu ĩno ĩmũrĩkwo werũ nĩguo kũiguithanĩrio ũrĩa mũingĩ wa Nyandarua ũrĩgunĩkaga na ũtonga ũrĩa umanaga na ndemu ĩno. Gũkũ kamĩtĩ ĩno ĩgĩatha gavana wa Nyandarua na wa Nairobi kwaranĩria na kũiguithanĩria maũndũ maya ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte. Okorwo nĩ barabara kuma Njabini gũthiĩ damu, nĩ gavana ũraheanĩte matinga, araheana mbia gũthondeka bara iria iramatwarĩra ndawa, soda ash na chlorine. It is unfortunate marogota mbeca nearly about 4 billion cia maĩ, ona gũcokia narĩ kanyamũ kanini na thutha. Rĩu tugĩte andũ a Nyandarua, enough is enough. Ngirimiti ĩrĩa tũrerwo ĩho na ithuĩ tũtimĩonete, nĩ yaugĩte watho nĩ wagirĩtie gwaka ndemu ĩngĩ, na nĩkĩo tũramera either moke tũcenjie watho ũcio twĩtĩkĩrio gwaka ndemu itũ, kana akorwo tũtigũcenjia watho metĩkĩre nao kuoya social responsibility ya gwĩkĩra andũ a Nyandarua maũndũ marĩa maguo nĩ gwĩkwo nĩ ndemu ĩyo korwo nĩ yao. As I've said earlier, we have only 5 water towers in Kenya, serving 47 counties. Now, how Isiolo will now also have to pay because of the underground water that gets to Isiolo from Meru. You know, will create such a huge Pandora's box that will be completely unsustainable. Ona thengia wa ndemu ya Sasumua gũkorwo ĩikarĩire mũgũnda wa ĩka 800 iria irĩ rungu rwa kaunti ya Nairobi na ingĩ ĩka 1200 iria nĩ gĩcigĩrĩra kĩa ndemu ĩno. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yũkĩrĩire kaunti ya Nairobi na gũkorwo ĩtekũrĩha marĩhi ma tĩri kuma rĩrĩa yegwatĩire mũgũnda ũyũ, ũndũ ũrĩa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ateanĩirie akiuga mũgũnda wa mũingĩ ndũrĩhagĩrwo marĩhi ma tĩri. Ũndũ ũngĩ ũcũngĩrĩirie ndũgamano ĩno nĩ kaunti ya Nairobi kwaga gũteithĩrĩria mũingĩ wa matũũra marĩa marigicĩirie ndemu ĩno na njĩra o yothe, makĩria thutha wa kũhithũka atĩ kambuni ya maĩ ya Nairobi ĩthondekaga makĩria ma ciringi bilioni 4 o mwaka kuma maĩ ma ndemu ya Sasumua. Ũgĩthiĩ kũu Tandaka-inĩ makĩte irathi, maka thibitarĩ, no gwakinya nĩ Nyandarua gũtirĩ ũndũ ũcio mekaga. But as it is, I can tell you 100 million shillings has been put, and we're the ones who are going to pay for it, to do the water and sewerage to Njambini. 100 million shillings through Athi Water Works. That is a project in year 2023-24 financial year. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.